Nĩ itũũra-inĩ rĩa Kangango Maragwa, kaunti-inĩ ya Murang'a, kũrĩa tũrakora thukuru wa mũthingi wa Kangango. Hena rĩtwa Kangango. Ũkĩrora ũrĩ haraya, waya gwĩciria nĩ nyũmba yakirwo mĩaka-inĩ ya tene no ĩgĩtiganĩrio, no waingĩra ũgakora ciana irĩ kĩrathi igĩthoma, ũkamenya ĩno nĩ thukuru. Thukuru ũyũ no irathi 6 tu ingĩhũthĩka, ona thengia yaguo gũkorwo na ciana 850, ũndũ ũrĩa ũtũmaga ciana kũhũthĩra imwe cia irathi cia mabati, iria ciakĩtwo mĩaka 27 mĩhĩtũku, iria ciyũire mĩanya. Amwe a aciari arĩa marĩ na ciana thukuru-inĩ ũyũ nĩ matetete, makiuga ciana ciao irĩ ũgwati-inĩ kumana na irathi icio gũkorwo na mĩanya mĩnene, gũkũ makiuga atongoria mwena ũcio nĩ mamatiganĩirie o ũndũ ũmwe na thirikari. Irathi citũ nĩ cia mabati, ona nĩ matinangĩku, makagaca, mwana akue irio, irutagwo nĩ ngui, nĩ marima kũingĩha, tondũ nĩ matũrĩkangu, nĩ mathiru, nĩ macere, koguo ndĩrahoya atongoria itũ matũririkane. Henry Thano wa Thuo, ũrĩa nĩ mũthuri wa itũũra rĩrĩ rĩa Kangango, na ũrĩa hau kabere ũkoretwo arĩ mũikarĩri gĩtĩ thukuru-inĩ ũyũ, augĩte thukuru ĩno ĩkoretwo ĩgũmĩirwo nĩ mathĩna matiganĩte, kuona ona cioro iria ciana ihũthagĩra no thĩna. O kĩrathi-rĩ, kĩrathi ciana 100 na 100 kwĩna kiragana mwe 50 kwĩna 100 thĩna ũcio wothe nĩ ũkoretwo tũkomereirie mũno, tũthikire twakĩrwo nĩ mũreonera cioro ũrĩa ihana, maĩ matoraga kũu, marĩa mangĩ maingagĩra irathi-inĩ, koguo ciana nĩ ibocagwo kuma gũcaria kũngĩ gwa gũthomera, ningĩ magaturanĩrwo tondũ wa ndoro irathiĩ na maĩ. Rĩrĩa kwaura, thukuru ũyũ ũkoragwo ũgũmĩirwo nĩ mwaraho wa maĩ, gũkũ aikari magĩteta nĩ gũthũka gwa barabara iria ciana ciao ihũthagĩra rĩrĩa irathiĩ thukuru. Ihinda rĩtarĩ hanene mbura ĩrathirĩte nĩ twĩrĩgĩte gũkuĩrwo mwana nĩ kĩguũ kĩa maĩ gũkũ, na mwana ũcio akĩinũka aragera bara, no bara nĩ mũtaro wa kĩguũ. Aikari aya maugĩte atongoria arĩa othe manakorwo magĩcagũrwo gĩcigo-inĩ gĩkĩ matitangĩkagĩra mathĩna mao. Ciana ici ithuĩ twambĩrĩirie thukuru ĩno, na ithuĩ twakire, na nĩma mĩtĩ ya 1992 iting'i icio, nginya blackboard iria ciĩ kũu nĩ ngũu, ũrĩa ingĩgwĩra ciana ciũrage. Kaĩ mũtangĩgĩtuĩka viva ona akorwo irathi 5 kana 10 tumenye kũrĩa ikuma. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Mary Waithera wa Maua nĩ ekĩrĩte mũkonde atĩ itũũra rĩu nĩ rĩkoretwo rĩtiganĩirio, no akeranĩra kũheana kĩgĩna gĩa gwaka mũigana wa irathi 6. Ngĩribotera Kameme TV mũtambũrũko wa mohoro, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.